Mamwe ma mateta ma onjoria aya ni hamwe na kuongererwo kwa mbeca cia igoti iria marua ma license na kuhotoma kwa motungata thoko-ini iyo. Onjoria acio ni matetete ati marihi macio mari iguru muno na thirikari ya kaunti ya Nairobi ndikoretwo ikimahe motungata na njira iria yagiriire. Kuringana na muikariri giti wa gikundi kia onjoria aya, thirikari ya kaunti ya Nairobi ndikoretwo ikimathikiriria ona thutha wao kugeria kwaraniria na governor Evans Kidero. Neto respectete kana neto etegeteo administrations ya thirikari cia kaunti no ne ikinyete handu igatuika thina kuri ithue tondu handu ha gututeithia na gutuhe services ne gutuhinyiriria. Oho ni matetete makiuga thigari cia thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ikoretwo ikimanyita kumaguraria oro hamwe na kuraga onjoria na endia a miariro. Kurutia menya thigari cia kanyu ni iriku kuri mabutirwo wira moe mugunda oneka mukunji koguo nitukora tumenyage andu acio mena uniform na namba noka na namba tukamenya no na uniform tondu andu aingi matia kanju wengine ni wezi si watu wakanju wanakuja huko wana pretend ni wakanju. Igeria riao ria kwaririo ni governor Kidero ni riringire ihiga thutha wa Kidero gutuma murugamiriri wa ukinyaniria kaunti-ini Walter Mung'are undu uria utanakenia onjoria acio. Demand ile tuko nayo kubwa sana. We want to be addressed by the governor. Gucanio ni ikoretwo ku gatagati ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na onjoria a miariro undu uria ucungiririe kuragwo kwa amwe ao na angi kugurario. Mieri 3 mihituku thigari 3 cia thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ciakinyirio igoti-ini cigikuirwo kuraga onjoria a miariro. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.